Thutha wa President William Ruto gucabithia marĩtwa ma amemba kenda a kamĩtĩ ya gwetha makomishona a IEBC, mĩhang'o ya mũgwanja kuoya mĩhĩtwa ya kwambĩrĩria wĩra ĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene igoti-inĩ itũgĩru rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatũ. Komishoni ya ũtungata wa mbunge ĩrĩ na amemba erĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno, arĩa nĩ Linda Gaki na Professor Adams Oloo. Nayo kamĩtĩ ya kũrũmbũiya ciama cia ũteti ĩrĩ na arũgamĩrĩri atatũ arĩa nĩ Evans Misat, Nicodemus Kipchilchil na Faruthi Kokimuli. Kĩama kĩa mawakiri LSK nakĩo kĩrũgamĩrĩrwo nĩ Caroline Kituku, gũkũ nakĩo kĩama kĩa athũrimi ya mathabu ISPAC gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Andrew Kipkoech. Nayo kanjũ ya ndini ĩrũgamĩrĩrwo nĩ amemba erĩ arĩa nĩ Nelson Makanda na Fatuma Saman. So help me God. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ aririkanĩtie amemba a kamĩtĩ ĩno bata wa gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo na waragania, gũkũ akĩmoria metheme na kũgwa mũtego-inĩ wa kũingĩrĩrwo kĩũteti. Your oath of office is not a mere formality. It is a pledge of service to the people of Kenya. It demands that you act with unwavering integrity, resisting any influence that seeks to compromise the credibility of this process. Koome no amahinyĩrĩirie mekĩrĩra ũhoro wa ũkinyanĩru na wagĩrĩru wa makomishona arĩa megũthura nĩguo gũtigĩrĩra nĩ andũ marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ithurano hatarĩ na nganja. The individuals you select must inspire confidence in the electoral process and uphold the values of transparency, accountability and inclusivity. Arĩta president wa igoti itũgĩru ũrĩa wakinyanĩirie cira wa kana wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president no amũrĩkĩte bata wa mũtaratara mũkinyanĩru wa ithurano. The credibility of elections defines the stability of a nation, and history has shown us that when elections are free, fair and transparent, our country flourishes. Kuma harĩ mũbira ũrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ĩno ya kũmba IEBC ĩrĩa rĩu ĩrĩ na mũrigo wa gũtigĩrĩra komishoni ĩrĩ na makomishona wabici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.